nĩ andũ arĩkũ haha a Jesũ mwene arĩa megũkĩenda gũthiĩ mbara-inĩ? Ĩndũ ũkwenda gũthiĩ ete andũ ake othe moke ũhonokio-inĩ matige kũũra. Harĩ ũhonokio harĩ na ũtugi tũrĩ aku Mwathani o thayũ yothe. Ndikwenda gũkumio kana kũgocwo ĩtwarĩkia gũkinya he Mũhonokia. Nĩ wendo guo mwene tũgwĩtwo nĩguo, ũrĩa wothe ũgwĩtwo ũcio nĩ wake. Harĩ ũhonokio harĩ na ũtugi tũrĩ aku Mwathani o thayũ yothe. Hĩndĩ yatũgũrire na ti na mbia, nĩ thakame yake ya goro mũno. Mwathani tũiyũrie Roho Mũtheru, nĩ twĩharĩirie tuonokio. Harĩ ũhonokio harĩ na ũtugi tũrĩ aku Mwathani o thayũ yothe. Mbara nĩĩhĩte na tũtikona mũndũ ũrĩa ũkũhota ita cia Mwathani. Bendera-inĩ yake tũrũgame ho, tũhotane twĩho, nĩho he thayũ. Harĩ ũhonokio harĩ na ũtugi tũrĩ aku Mwathani o thayũ yothe. Hĩndĩ kĩeha kĩnene mũndũ wa Ngai agĩcoka thutha kũrĩ Saitani. Wĩnyitie mũcibi ndũgaconoke, Saitani ndehota gũgũtoria. Harĩ ũhonokio harĩ na ũtugi tũrĩ aku Mwathani o thayũ yothe.